Kĩmenyithia-inĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari gĩa tarĩki 25 mweri wa ĩnana mwaka ũyũ, gĩtangathĩte atĩ mũtaari wa President Ruto Professor Makau Mutua nĩwe ũgũtongoria ndundu ya mwanya ya andũ 18 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtereba mĩhang'o ya kũrĩha arĩa mahutirio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mĩrũrũngano ya itũmi citiganĩte ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ kuma mwaka wa 2017. President wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo nĩwe wamũrĩtwo ta mũnini wa mũtongoria wa ndundu ĩno. Amemba angĩ nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ Amnesty International nĩwe Houghton Irũngũ, mũteithĩrĩria mũnene wa tene wabici-inĩ ya mũnene wa watho Kenneth N Ogeto, John Olukulu, Reverend Kennedy Barasa Simiyu, Linda Msumba, Duncan Ojwang, Naini Lankas, Francis Muraya, Juliet Chepkemei, Pius Meto, Fatuma Kinsi Abbas na Raphael Anampiu. Ndundu ĩno ĩgũteithio maũndũ megiĩ mĩtambo nĩ Richard Bano agĩteithĩrĩrio nĩ Akelo Denda, nake Jerusa Mwathime marĩ na Raphael Ngetich mateithĩrĩrie mwena wa wandĩki. Hamwe na mangĩ, ndundu ĩno ĩhokeirwo gũcagũrania arĩa mabatiĩ kũrĩhwo hathara na kũmabanga na ũrĩa mabatiĩ kũrĩhwo kũringana na ũrĩa mũndũ ahutirio. Oho ndundu ĩno nĩ yathĩtwo kũheana mendekithia megiĩ ũtabania wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ na itemi rĩa maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano na thutha mandĩke riboti ĩrĩa magacoka kũnengera President. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.